Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo mũingĩ ũrokire itũũra-inĩ rĩa Maragi mũciĩ kwa Mwikuirwo ũrĩa wĩrĩkanaga woragire mutumia wake mĩaka 2 mĩthiru na agĩthika mwĩrĩ wake kioro. Borithi makinya mĩhang'o ya kwenja kioro kĩu gĩatharirio na gĩkĩhandwo marigũ yambĩrĩria, no mwĩrĩ ndũigana kuoneka. Twĩna kĩeha mũno nĩ gũkorwo nĩtũcarĩtie rũgũrũ mĩtukũ maingĩ na tũtiramuona. Koguo tũngĩigua hinti handũ hothe harakwĩrwo hena kaũndũ, no mũhaka tũgekinyia hota baita ikari itũra rĩrĩ nĩgetha tũkamenya right ya ma mwana ũcio witũ ndakoneka, na tũtigũtiga tũtikũiga macembe thĩ tũtarĩ tũramuona. Twĩna kĩhato nĩ atigĩte twana tũtatũ na mutumia ũcio ena hinyĩrĩrĩku mũingĩ mũno wa kũrera twana tũu, koguo twahoya thirikari tũngĩmona ona tũthike mahĩndĩ no tũigue tũiganĩire. Nayo nyumba ya Mwikuirwo ũcio ya momorwo na yenjwo no gũtirĩ kĩndũ kĩonekire. Christine Rũgũrũ wa mĩaka 25 orire na njĩra ĩna kĩriga mwaka-inĩ wa 2016 na rita rĩa mũico marĩ na muthuriwe ũyũ wĩkũagĩrwo wa mũragire ta ũrĩa aciari a mũirĩtu maratarĩria. Kiko kĩao nĩ kĩarĩ na haro nyingĩ mũno tondũ mara gwakwa mara aciara kana rikani na mwĩrĩ ũmwe mĩrĩ tatũ nĩ ya gwakwa na harĩ na thĩna atĩrĩrĩ muthuri nĩ amũhũraga, nyina wa mwanake nĩ ahũraga rũgũrũ ũcio, ona ithe wa mao nĩ mahũraga rũgũrũ ũcio, ona ithe wao no amũhũrĩte na kĩrai, koguo ndarĩ na thayũ. Kũra kwa mũirĩtu ũyũ gũtũmaga nginyagia andũ a itũũra rĩa Maragi matũũre na ihoru inene. Ithe muoyo kana mahĩndĩ, ithuĩ ikari tũtirĩtiga na tũtirĩkoma aikari a Maragi. Kũringana na cibũ wa Maragi, Mwikuirwo wa ngero ĩno ũĩkaine ta Samuel Dogoto na ũrĩa ũhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a anohwo njera makĩria ma mĩaka 7. Andũ a nyũmba ya mũirĩtu ũyũ marenda o kĩhoto tu. Thutha wa maabitha a borithi hamwe na mũingĩ gutinda muthenya mugima makienja kũrĩa mutumia ũyũ ekwagĩrwo gũkorwo athikirwo, mwĩrĩ wake nginyagia rĩu ndũnoneka, gũkũ kĩriga gĩa kũrĩa angĩkorwo athire gĩgĩthiĩ na mbere kũrigithia mũingĩ wa gũkũ. Inooro TV kuma itũũra rĩa Maragi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.